Budget-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2018-19 ya kaunti ya Nyeri makĩria ma ciringi bilioni 5 na milioni 100 nĩ cierekeirio mĩcara-inĩ ya aruti wĩra na mahuthiro mangĩ ma o muthenya ma kaunti. Gĩkĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa budget ya makĩria ma ciringi bilioni 7 na milioni 600. Thirikari ĩno ya mũtaika igagĩtanya kwamũkĩra makĩria ma ciringi bilioni 5 kuma kũrĩ thirikari nene makĩria ma ciringi bilioni 2 igĩtanywo kũnganio ta magoti. No mwaka-inĩ mũthiru wa kĩgĩna thirikari ĩno ndĩnakinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa ĩrarongoreirio kũrogota ĩkĩrogota o ciringi milioni 600. Harĩ mbeca cia development to focus it more on infrastructure kũrĩa tũheanĩte milioni 807. Harĩ budget ĩno sector ya ũgima wa mwĩrĩ arĩyo yamũkĩrĩte kĩgĩna kĩnene makĩria gĩa ciringi bilioni 2 makĩria ma ciringi milioni 200 gĩtanywo kũhũthĩka harĩ ũgũri wa ndawa thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti. Thibitarĩ cia Nyeri level 5, Othaya, Mount Kenya, Mũkũrũ-inĩ na Karatina nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũratanywo gwakwo mĩako ĩngĩ o hamwe na kũgacĩria ĩrĩa ĩrĩ hokainĩ gaka. Thibitarĩ ici ingĩ citũ nini nĩ mũkwanjia kuona igĩakwo kana what we call refurbishment nĩguo ciũke up to standard. Mũbango wa basarĩ ũkĩigĩrwo makĩria ma ciringi milioni 100 harĩ mena mawathe na akũrũ no makĩigĩrwo makĩria ma ciringi milioni 36 na makĩria ma ciringi milioni 100 kũrĩ ũrĩmi. Milioni 92 cigirwo sekta ya ũgendi nayo sekta ya gĩthomo ĩkĩigĩrwo makĩria ma ciringi milioni 120. Sekta ya ũkui na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga yerekeirio makĩria ma ciringi milioni 800 na maĩ na mahiga ma goro makĩigĩrwo makĩria ma ciringi milioni 270. Aikari a kaunti ĩno makĩyumĩria kwa ũingĩ ũkĩringithania na hau kabere kũruta mendekithia mao budget ĩno mbere ya icirĩrwo gĩkĩro-inĩ kĩa bunge. Riboti ya Inooro TV rĩtũrako na Macharia wa Gacuru.